Ndumiriri ndi nayo ni ndumiriri ya kieha ni tondu wa President Uhuru Muigai Kenyatta. President Uhuru Muigai Kenyatta ndumiriri ino ni mukinyire na unginyita ndumiriri ino ukinyirie President Uhuru Muigai Kenyatta. Wa mbere ndenda thi ihenya wa mbere President Uhuru Muigai Kenyatta ti murwaru. Acha ti murwaru. Uhuru Muigai Kenyatta ni ndiranyitagirira thirikari yake miaka 10 na ni twaragia na Uhuru Muigai Kenyatta. Prophet Peter Kimani wa Njoki na Macharia na undu wothe ingierire President Uhuru Muigai Kenyatta ni anjiguaga na ni iguaga Ngai. Riu ri hena kabara o kanini tu ndarecord video ino ni tondu ni ndatuire namba ya Uhuru Kenyatta na namba iyo ni thimu yorire namba yakwa ya Uhuru Kenyatta ikiura riu mawasiliano makiura. President Uhuru Muigai Kenyatta ni njui niradirikana wega muno ni twaritie na ria muico ri ndakwirire corona ri ni ni ndetirie na mari mahura Ngai ahuraga bururi wa Kenya ngikwira uthondeke thiko icio ithatu andu mahoe macokerere Ngai ndwekiri oguo. Ngikwira atiriri ubunja ciama ciothe uthondeke kiama kimwe ugibunja ciama ciothe ugithondeka kiama gigituika Jubilee. Ngai akinjira atiriri opposition andu a ODM na gokire nginya nabii gwakwa ati ni maragukirira muno ngimeteria mwaki na ukimakora gukihorera na ni Ngai wathiritenete my life ati akorwo ndikunyitirira thirikari yaku Uhuru Muigai Kenyatta ati Ngai ni ekuhura andu a Kenya tondu wale marahuru ni opposition na wale ragio ni opposition. Atiriri ati guteithiririe na nie kioho na onathi uria Ngai ahete gikwandikira message na ngihura thu ciaku na Ngai ni amahurire uthamaki waku ugithie wega. Ni wanjiguaga na ni wanjiguite riu he handu tutaiguithanirie wega na ni Ngai wandumite ngunyitirire. Koguo nikio ndaiga nduri murwaru Uhuru Muigai Kenyatta nduri murwaru. Kau no kabara kanini uhuritwo ni Ngai o kanini tu na ni ngwenda haria uri tuonane twikare thi nawe ngwire haria wahiteirie no njuge na haha tondu ti undu muru. Mbare no ya corona ri ndakwirire utongorie mucemanio wa thiko icio ithatu andu mahoe muthamaki witu twendete ndwekiri oguo. Ndakugia na message muno ri ndakugia na message muno ri WhatsApp ini na wajokeirie message ukinjira atiriri tinie president uraria nake uraria na murathe gwiciria riu ndagweta oguo ri no waririkana message ya mwisho na ningi kwandikira ngikwira atiriri tondu no warega gwika uria Ngai oiga ri ngikwandikira message ngikwira atiriri BBI ndikuhetuka ni kugwithio ni Ngai tondu niguo Ngai anjira ngwire na BBI ri ngikwira na ngikuhakikishira ni kugwa na ni agwire na kuma hau ndiakwandikire message ingi tutiaririe ringi uhoro wakinyire hau na tondu ni watho wa Ngai ri nie ngigikira tondu munabii na muthamaki angi akuigua watho wa Ngai ri na Ngai ndoka gukwariria Ngai ahuthagira munabii na ni ndi munabii waku Uhuru Muigai Kenyatta. Prophet Peter Kimani wa Njoki ti mugeni hariwe he maundu itekwaria maingi haha
no ni namba yaku itari ona ndingia record kanyamo gaka wewe na namba ya president Uhuru Muigai Kenyatta ri ta ndumira haha inbox ini ni ndimioi namba ko miroro guo ri ni ngumimenya no uria riganeire no uria yanjitie na karigia haria ni ndiramenya namba ya Uhuru Muigai Kenyatta iria twa communicate nake ndera guguteithia president nduri murwaru kau no kabara o kanini na nigukwehereria kabara kau nigwira Ngai akwehererie no nawe no nginya wambe ohere no icio ni cito nawe tuona nari ni tuguthondeka undu ucio ni tondu hindi iria waregire gwita andu na andu ni makuire muno ni undu wa corona waga gwita andu mucemanio wa thikũ ithatu macokerere Ngai ri andu ni makuire muno thiini wa thi no menye corona ni ndarathite ri mete go Kenya ni undu wa andu mehitie Ngai no ru muthamaki akaga uguo ungikinywo ni message ri ni ukoragwo wi easier we kwira andu marurungane yani macokanirire mathaithe Ngai gukira nie gikaiguo ri ai gikaiguo ni andu meokorwo ange manumite ange makahuthia ange makarigo ndiramera kio na matingioka ingi no ri wewe president ugite kuma muthenya muna thiko ithatu twako mbere ya Ngai utire guthie wira na utangathe na media ri o kwaria tu andu acio ni macokanirira riu bara yaku na Ngai ri ndiri kundu kungi o hau tu ndoiguire Ngai mioyo ya ndege muno ikiura na munabii ni akuhete uhoro ore ndakuheaga mohoro maria mangi na thirikari yaku yari njega muno by the way ona ndendaga utuike muthamaki wa Afrika yothe kuringana na ndagutongoretie na ore ndakunyitiriire namba yakwa ona ungimiona namba yakwa private namba yakwa ungimiona ya 072 tingeni nawe ona no ukorwo iri thimu-ini yaku gwiciria ni wadirikana riu gwiciria ni wanyona nona prophet ye okay riu ndirenda tuonane nawe president Uhuru Muigai Kenyatta kaundu waka tuthaithe Ngai gakweherere tondu nduri murwaru ai nduri murwaru gutire kurwara rwarite acha o hau tu noho no ndakwirire BBI Ngai neiga ni kugwa kwanja Ngai anjirire atiriri tamwire atiriri BBI ikugutha thi hecoreka mundu tondu Ngai ni arakarire riu ri tutigitwaga handu hamwe na Ngai ni muigua tha riu ri ta hurira thimu namba ini ino ya 0722 680 533 0722 680 533 kana uria twakeragia na WhatsApp kana message no nyandikire hau namba yaku ni ndamemenya unjire ni president ndikwenda jere maundu macio mangi haha social media ini ni undu wa guruki makoragwo ku social media ini na eno ni thiri yakwa nawe tuona nari ngutariria maundu meri matatu nona kaundu kau winako no Ngai tukwira mwathani uyu tukanine twakanina ri uhoro ucio ri wathira na witurire na thayu nini munabii waku Uhuru na ndigikurekereria nyone maundu magithuka ndiho haria wathukia nigukwira haria wageria nigukwira haria Ngai anjariria nigukwira koguo ri mundu uri kuigwa message ino ta CIP nginya Uhuru Muigai Kenyatta amenyite amione one prophet Kimani ni aramwetha ni atuikare thi tuthondeke maundu macio Ngai amurathime muno na mweke maundu mega ni the major original one prophet Peter Kimani wa Njoki uria urathaga mohoro matari maiguo na matari moneka na matangicirio na meciria ma mundu wa guku thi ikara wina ngwataniro theru na Ngai nake Ngai no egukurathima na gwike wega. Shalom, God bless you and thank you. Thank you. Mucie piu nginya president Uhuru nire atumuteithie na horo ndawona social media ini nyingi muno na andu ni marega mathondeke mucemanio no nyende tuthondeke mucemanio wa kuhoera Uhuru no na hatire bata wa mucemanio acha tuona na Uhuru ri uhoro ucio wagira wathira